Naguo mutwe umwe ndwatũraga ng'ũndũ nĩkĩo nĩ ndĩrekũnyita ũgeni metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwaĩ-inĩ nĩguo tũkĩnyitanĩra harĩ gwatũra ũyũ wa marĩa makĩhanĩkĩte na makĩyumĩrĩtie ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũmũthĩ akĩrĩ nĩ tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgira Njara mwaka wa 2023. No ĩndĩ njĩtĩkĩria tũgĩkorwo tũkĩamba kwamũkĩra marĩa tũkũharĩrĩirie. Na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ that what we are doing is proper audit such that we are able to establish the amount of money that the school was able to get over the years. Minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ mũtaratara wa CBC no ũgũthiĩ na mbere nĩ irĩ irathi cia junior secondary cigũikara rungu rwa cukuru cia mũthingi. Andũ 49 nĩ mahonoketio nao 20 magĩikio ngono mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũtabanio ya ũhonokania mũtitũ-inĩ wa Shakahola. I think today is a great day to celebrate press freedom, and I would like to say that press freedom is not a favor. Nao andĩki a mohoro nĩ manyitanĩire harĩ ũkũngũĩri wa mũthĩ wao gũkũ minista wa ũgitĩri wa maũndũ ma thĩinĩ Professor Kithure Kindiki agĩthingata ene kambuni cia ũmemerekia gũthĩngĩcĩra mathĩna mao. Na ngĩkwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi na tũkĩanjĩrĩria na riboti citũ iria tũgĩkũharĩrĩirie gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwaĩ-inĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agĩkorwo akĩrĩkia gũgĩkorwo akĩaranĩria na andĩki a mohoro na nĩ igũrũ rĩa kana nĩ igũrũ rĩa mũtaratara wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa agĩthiĩ na mbere gũtĩtĩrithia atĩ arutwo nĩ magũkorwo kana nĩ agĩkorwo agĩtarĩria mĩtaratara ĩtiganĩte ĩgiĩ ũrĩhi wa mathomo oro ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa mathomo na makĩria macukuru-inĩ ma igũrũ nĩmo makĩũĩkaine ta university na kũrĩa agĩkorwo akĩanĩrĩra mĩtaratara mĩandũku oro ũndũ ũmwe na marĩhi marĩa magũkorwo magĩkinyanĩrio kana magũkorwo makĩambĩkwo macukuru-inĩ maya na kũrĩa kana maya magĩũka rĩrĩ gũgĩkoretwo na inegene na kuma makĩria kũrĩ aciari magĩkoretwo magĩcakaya kana magĩkaya na kana magĩkaya gũgĩkorwo makĩgũmĩrwo na njĩra nene nĩ ũritũ wa gũkorwo makĩrũgamĩrĩra marĩhi ma mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo ya mũtongoria wa bũrũri ti ndagĩtarĩ William Ruto ĩrĩa agĩkorwo akĩrĩkia kũrekereria ĩgiĩ igũrũ rĩa mũtaratara wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. We have huge serious crisis in the funding of our institutions of higher learning. Our universities and TVETs are struggling. Many universities have court cases. They cannot pay their lecturers. And statistics show that the 54 billion that we budget for university education is less than 50% of the requirement of our universities to carry out the curriculum being taught in our universities. I have had 7 different meetings for many hours. I am happy to announce to the country that finally we have a new funding model for our universities and our TVETs in the Republic of Kenya that will provide adequate resources that are predictable and that are adequate for the teaching of our children, because we believe that as a country, the single biggest resource we have as a nation is our human capital. This new funding model does not increase university fees. Let me repeat that. This new funding model does not increase university fees. Funding to students shall combine scholarships, loans, and household contributions on graduated scale, scientifically determined by means testing instrument. The means testing instrument is an instrument that has been developed by Higher Education Loans Board over the last 20 years. Students will be categorized according to 4 levels of need. Vulnerable, actually 3 levels: vulnerable, less vulnerable, and able. All students shall be supported adequately to meet the cost of the program they choose to pursue. No student will ever be left behind. Ũcio nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na kũrĩa agĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ marĩhi ma mathomo na ndikĩũĩ hihi kana marĩhi ma mathomo nĩ magĩkorwo makĩambatĩra kana magĩkorwo hihi magĩthiĩ igũrũ kũringana na ũrĩa agĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩyo kana hihi gũgũgĩikara atĩa. No ĩndĩ nĩtũgũgĩeterera tũkĩone na nĩtũgũgĩthiĩ na mbere na gũbuatĩrĩra riboti ĩyo na nĩtũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩkorwo magĩikara. Na tũgĩtigane na riboti ĩyo tũkĩrongorerie riboti ĩngĩ o ĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri, na nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ akorirwo agĩtarĩria mĩtaratara ĩtiganĩte ngũrani na kũrĩa augĩte atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkũria icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Akĩaria na andĩki a mohoro ũmũthĩ rũcinĩ na nĩ gĩikaro kĩrĩa augĩtĩtie kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩkoretwo oro ũndũ ũmwe nĩ agĩkoretwo anyitĩte ũgeni mũtongoria wa bũrũri wa Japan nĩwe Fumio Kishida kana Prime Minister wa bũrũri wa Japan nĩwe Fumio Kishida, na kũrĩa akĩranĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwakĩgĩa na ũiguithanio oro ũndũ ũmwe na ndũgũ nene gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Oroho nĩ eranĩire mĩtaratara oro ũndũ ũmwe na makinya ma bũrũri wa Kenya ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩnyitĩrĩra harĩ gũcokereria thayũ wa bũrũri kana thayũ gũcokereria bũrũri-inĩ wa Sudan na kũrĩa gũkoretwo gũkĩgomerwo nĩ ngahĩha itiganĩte. Oroho nĩ akiugĩte atĩ ngahĩha iria iria ikĩgomeire gatagatĩ ka mabũrũri ma Russia na Ukraine magĩkorwo kana honge itiganĩte tiga ciingĩrĩire nĩguo gũkorwo ikĩhũrana na thĩna ũyũ wa ũhagũku kana wa ngahĩha gatagatĩ ga bũrũri mabũrũri maya merĩ. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo rĩrĩa gũkĩaragia na andĩki a mohoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Prime Minister of Japan Fumio Kishida have just concluded their bilateral talks and will now address a joint news conference on the scope and outcomes of the talks. In our deliberations, we agreed to align also the curricula of our two countries so that more Kenyans can access skilled and quality jobs in Japan. We have also agreed on a number of bilateral issues between Kenya and Japan on the exploitation of the geothermal resources in our country. We've also agreed on a couple of other issues on the development of Dongo Kundu, a special economic zone in Mombasa, to expedite the construction and for Japan to support Japanese investors. Japan emphasizes investment in people. In order to advance the levels of the industries in Kenya, we affirmed our cooperation to promote the cultivation of industrial human resources together. We also agreed to launch the industry dialogue to accelerate our bilateral industrial cooperation. Aya, na tũgĩtigane na ndũmĩrĩri cia mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, na rĩu tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ. Nĩ ũgũkĩririkana atĩ ũmũthĩ kana arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wa andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na thĩ yothe. Andĩki a mohoro kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ makĩnyitanĩire na kũrĩa maikĩtie rĩtana kũrĩ kana kũrĩ amandĩki gũkorwo makĩagĩrithĩrio kana gũkorwo makĩagĩrithio ũrutĩre wao wa wĩra itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũtungata mwega oro ũndũ ũmwe kana makĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Andĩki aya a mohoro nĩ magĩcakaĩte marĩhi ma thĩ kana marĩhi ma igoto na kũrĩa makĩendekithĩtie amandĩki gũkorwo makĩingĩrĩra na kũrongo na gũkorwo magĩthĩngĩcĩra mathĩna mao oro ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩmarĩha marĩhi marĩa maringaine na wĩra ũrĩa makĩrutaga. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra mĩario ĩyo ya andĩki a mohoro kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu makĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa andĩki a mohoro. Kuna changamoto nyingi siku kama ya leo. Na mwanzo ni mishahara duni katika ambayo waandishi wa habari wanapokea. Mazingira yao ya utendakazi pia hayako vizuri. Kampuni nyingi za utangazaji zimeweza kufunga zile afisi zao za mashinani. Kwa hivyo inampata mwanahabari hana sehemu salama ya kufanyia kazi yake. Katika maendeleo yetu ya county. Na tunaelewa pia kwamba waandishi wa habari wanafanya kazi katika saa zingine katika mazingira hatari. Kwa sababu wakati mnatafuta taarifa, mnatafuta katika sehemu iliyo salama, na wakati mwingine mnatafuta taarifa katika sehemu ambayo pengine haiko salama. Kama muungano wa wanahabari kwa kushirikiana na taasisi zingine, tutakuwa tunashirikiana na baadhi ya wabunge wetu kupendekeza mswada, na mswada huu utakuwa unashinikiza haki za mwanahabari kama mfanyikazi katika nchi hii chini ya labor laws, International Labor Laws ILO, na hii kwa kiwango kikubwa itashinikiza masuala ya mishahara yao. Gavana mwenyewe ameweka kibao mbele uhusiano wa serikali na tukirongoreria riboti ingi na ni ati maabitha a borithi ni magiikitie ngono. Tukirongoreria riboti ingi na ni ati maabitha a borithi ni magiikitie ngono mutungatiri umwe na uria ukuruhanitio na undini mwogomu guku bururi-ini kana bururi-ini turigaini wa Uganda. Maya magiuka kurumirira guikio ngono kwa arumiriri ake 55 muthenya wa ira kuringana na kana kuringana na munini wa county commissioner county ya Nakuru kana Nakuru ya irathiro niwe Simiyu ni augite kana ni augite ati eri aya magukorwo makineanwo moko-inĩ ma DCI nĩguo gũkorwo magĩthuthurio makĩria 55 arĩa maragĩkorwo magĩikio ngono mũthenya wa ira maranyitũkirio mũthenya kana maranyitũkirio na kũrĩa magĩthitangĩtwo kana magĩkorirwo makĩnyitwo ngari-inĩ mwena wa Nakuru na magĩkorirwo magĩikio kabirũ. Maramenyekana atĩ matirĩ na marũa ma gũkorwo marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya mũgarũ wa watho. Gũkĩrĩ ũguo nĩ makĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyio kana gũkinyio igoti-inĩ gũkorwo magĩthuthurio makĩria. Na maya magĩũka rĩrĩ gũgĩkoretwo na ũrugarĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra ũndini mũgomo ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere kana ũrĩa ũkĩumbũkĩte gũgĩkorwo ũgĩtabanio nĩ atungatĩri amwe gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo ĩgiĩ mũtungatĩri ũcio gũkorwo akĩhakwo moko. To go to church to pray God. And I carry my babies, but that they no person to leave that side. I carry my babies. And no problems there, but is I want to pray God in church. Robert, we are going to Isiolo, after Isiolo, cross to Ethiopia, to preach the word of God. Yes, to pray, to evangelists. Majina ninaitwa Were Simiyu, Senior Deputy County Commissioner Nakuru East. Hii tumepata kwamba hawana stakabadhi yoyote, kwa hivyo wako Kenya kwa njia ambayo sio halali. Na jana tulikuwa na watu wengine kama hao 55 walisema pia wanatoka the same district ya Uganda inaitwa Ngwar huko Iteso. Kwa hivyo leo lugha imebadilika kwamba wanaenda Isiolo, lakini tunapoanza kuwahoji tunaona kuna mambo mengi ambayo hawasemi ya ukweli. Kwa hivyo kwa hii group tuko na watoto 21 na watu wazima 7. Kwa hao watu 7 kuna mtu ambaye tutachukua watu wawili ambao ndio viongozi wao, wanajiita pastors wa Christ Disciples Church. Na hii kanisa tunavyosikia, hatutaki mambo ya shakahola kutupata bila kujua ni nini inafanyika. Kwa hivyo hatutaruhusu kama sub-county security team hawa watu kuendelea na hiyo safari yao, kwa sababu mahali penye wanaenda hawajui na kile wanaenda kufanya. Hata wakisema wanaenda kueneza injili, ukiangalia hawawezi kujieleza. Kama huwezi kujieleza kwa lugha ya watu, unawezaje kuwa convince kwamba unaenda kueneza injili? Jukumu la kuchunga mipaka zetu, especially sub-county security teams za mipakani, Busia, Bungoma, West Pokot na zingine, tafadhali chunguzeni sana, na idara yetu ya uhamiaji, chunguzeni sana watu ambao wanaingia taifa letu. Na riboti ĩyo nĩ ĩragĩtũhe kanya tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini, na nĩ riboti ĩgiĩ gũikio ngono kwa mũtungatĩri ũcio kuma bũrũri tũrigainie wa Uganda. No ndĩgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera oro ũndũ ũmwe na kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, ngĩgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa makĩyumĩrĩtie na makĩhanĩkĩte gũkũ thĩinĩ wa itoka cia bũrũri wa Kenya, oro ũndũ ũmwe na kwaranĩria na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria. Wakĩhiũkagwo Facebook nĩ @Mũthingi TV, ona ũngĩkĩhũthĩra namba ya WhatsApp nĩ 07 0 6 8 8 7 2 4 7. Watũma ndũmĩrĩri yaku hau nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria. No ndinjĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini, ndũgathiĩ ore mĩtambo ĩyo nĩ amu nĩ ndĩracokereria na mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Rĩu nĩkĩ mũthee? Atĩrĩrĩ, tiganai naniĩ, nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Mbeca ningĩ nĩ ciakwa, tareke njĩke ũrĩa ndĩreka na tiganai naniĩ. Nĩkĩ? Mũrenda mũnjĩre kuga thiĩ kwĩna taitũ? Rĩu rĩ, nĩ tũmũbuate tũkarore. Tũmũbuate. Mũthee. Kũ nĩ gũkũ? Ĩ nĩ ũcio. Nĩ woka? Ĩ atĩrĩrĩ, we ũronetio kũ? Nĩ Barakai kũrĩa tũrendia 550,000. Kakwĩra kũngĩ? Ĩni, haha Makutano phase 2. Na kuo nako tũrendia 350,000. Na deposit no igana? Nĩ 100, ici ingĩ ũkaheo mweke ũkarĩha kahora kahora. Niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ. Aya, nĩ taitũ. Ĩni, gũkũ kwa Ndagima gũtirĩ buroti ĩtarĩ taitũ. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga Ndagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Nĩ tũtĩĩte mawoni maku na nĩkĩo no twende kũigua mateta na mendekithia maku igũrũ rĩa tabarĩra citũ. Aranĩria na ithuĩ kũgerera namba ya WhatsApp nĩ 07 0 6 8 4 7 2 4 7. Hey darling, are we still on for our coffee date? I'm waiting for you to come and pick me up. I should be able to pick you in a few. It's a coffee yogurt date? It's not just a yogurt. It's Royal Coffee Yogurt. Flow with the sweet taste of thick and smooth Royal Fresh Coffee Yogurt. Royal Fresh, the royal taste of freshness. Mũthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba na ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Hĩndĩ ti ĩngĩ nĩ rĩu na Best Now arĩa marakũhe kamweke ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000 mbeca baribari na njoherera ya mũigana wa ciringi 50,000. Nĩ ũhũthũ, ũratũma ciringi 99 kũrĩ paybill number 137171, account name ũgekĩra kiugo Mũthingi. Wĩhotanĩre rĩu. Umecheza mara ngapi Loto? Mara moja. Moja. One. Na ukashinda. Wa! Ulishinda pesa ngapi kwenye Loto? 500,000. Wewe ni mtu ambaye uko na bahati sana. Nini ilikusukuma ucheze Loto? Niliona wenzangu wakicheza, nikajaribu pia mimi my luck. Hii 500,000 unaenda kufanyia nini? Biashara yangu, nataka nianzishe biashara. Yes. Niendelee na masomo yangu. Na ninapeleke mtoto wangu shule mzuri. Hii Loto ni ukweli, waendelee kucheza, watashinda kama mimi. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Loto, it could be you. Round hii ni more draws, more cash and big wings na Loto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ tukiugaga atĩ wona cihanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ, tukiugaga nĩ mathaa ma mbũri ikĩingĩra, na ithuĩ nĩ twambĩkĩte hema kaunti ciothe 47 tukirongoreria maria matukonie tũrĩ ta nyũmba ya mũmbi, nĩ amu nyũmba nini ĩciraga ũtukũ, gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũkũmenyithia maria maragĩthiĩ na mbere na gũkunũka, tondũ nyũmba nini ĩciraga ũtukũ. Nĩ o mũthenya wona cihanda thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ na thaa 3 cia ũtukũ. Nyitanagĩra na niĩ wa itherero wa Njoroge Baire wa Mararo, na niĩ Wanjirũ wa Maina, niĩ Wanja wa Wanjirũ ndĩhandĩte iharo-inĩ kũmenyithia ũrĩa bũrũri ũregariũra, nayo ceceni ti ĩngĩ, ceceni-inĩ yaku wendete ya Mũthingi TV, tukirongoreria maria matukoniĩ ta nyũmba ya mũmbi. Rĩu nĩkĩ mũthee? Atĩrĩrĩ, tiganai naniĩ, nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka, mbeca ningĩ nĩ ciakwa, tareke njĩke ũrĩa ndĩreka na tiganai naniĩ. Nĩkĩ? Mũrenda mũnjĩre kũu athiĩ kwĩna taitũ? Rĩu rĩ, nĩ tũmũbuate tũkarore. Tũmũbuate. Mũthee. Kũ nĩ gũkũ? Ĩ nĩ ũcio. Nĩ woka? Ĩ atĩrĩrĩ, we ũronetio kũ? Nĩ Barakai kũrĩa tũrendia 550,000. Kakwĩra kũngĩ? Ĩni, haha Makutano phase 2. Na kuo nako tũrendia 350,000. Na deposit no igana? Nĩ 100, ici ingĩ ũkaheo mweke ũkarĩha kahora kahora. Niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ. Aya, nĩ taitũ. Ĩni, gũkũ kwa ndagima gũtirĩ mũndũ ĩtarĩ taitũ, na nĩkĩo ndĩmwĩraga ndagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Nĩ tũtĩĩte mawoni maku na nĩkĩo no twende kũigua mateta na mendekithia maku igũrũ rĩa tabarĩra citũ. Aranĩria na ithuĩ kũgerera namba ya WhatsApp nĩ 0 7 0 6 8 4 7 2 4 7. Hey darling, are we still on for our coffee date? I'm waiting for you to come and pick me up. I should be able to pick you in a few. It's a coffee yogurt date? It's not just a yogurt. It's Royal Coffee Yogurt. Flow with the sweet taste of thick and smooth Royal Fresh Coffee Yogurt. Royal Fresh, the royal taste of freshness. Haya, na nĩ twagĩcokereria Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro maitũ ithaa rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ. Na rĩu ndĩrakĩenda tũgĩũgũkĩre riboti ĩngĩ, na nĩ atĩ Minister wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu nĩ agĩkinyĩtie mbere ya bunge mĩaraho ya ũmũthĩ, na nĩ gũtarĩria igũrũ rĩa gĩtũmi kĩa kana kĩa irathi cia junior secondary gũgĩkorwo cigĩikara rungu rwa macukuru ma mũthingi na kana mũgarũ na ũrĩa gwakoretwo gũgĩtanyĩtwo gũkorwo cigĩthamĩrio kana gũgĩkorwo igĩtwarwo macukuru-inĩ ma secondary. Arĩtie ũũ rĩrĩa ekinyĩtie mbere ya bunge ya gĩbũrũri, na kũrĩa agĩcoketie ciũria itiganĩte oro hamwe na gwĩtarĩria mĩtaratara mĩandũku na gĩtũmi na kinyi kana kĩa irathi ici cia JSS gũgĩkorwo igĩikara cukuru-inĩ wa mũthingi. Kariũki wa Nduati Timo nĩwe mwandĩki witũ na nĩwe akĩrĩ na ici makĩria. Gĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya ũruti wa wĩra wa thirikari ta ũrĩa mathĩrĩirio nĩ President William Ruto, Minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu nĩ ateanĩirie wagagu o wothe na ũrĩa ũgũmĩire mathomo ma junior secondary na makĩria thama ya kuma thukuru-inĩ cia mũthingi nginyanagia mathukuru-inĩ ma secondary, gũkũ akiuga atĩ rĩu mũtaratara ũyũ nĩ wa gũtũra. The decision to domicile junior secondary school in primary schools is not a temporary arrangement, Mr. Speaker. The matter has been considered extensively and the decision was made after considering a range of key factors. Machogu na njĩra nene nĩ ateteire mũrũgamo ũyũ akiuga atĩ anyitĩte mĩngũranio oro hamwe na woni wa mũingĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makinyanĩirio agĩthiĩ na mbere na gũthinyĩrĩria atĩ these classrooms are currently being used to reduce the ever-growing congestion in our secondary schools. Itũmi ngũrani cia JSC gũikara mathukuru-inĩ ma mũthingi nĩ atĩ mĩaka ya arutwo arĩa mararika kĩrathi-inĩ gĩa gatandatũ gũthiĩ kĩrathi-inĩ kĩa junior secondary nĩ gatagatĩ ka mĩaka 10 na mĩaka 11 na ũguo matikinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ thukuru-inĩ cia secondary. Mĩaka-inĩ ĩno arutwo aya a irathi ici mĩaka-inĩ ĩno ya arutwo aya a irathi ici nĩ mabatiĩ kũrorwo na njĩra ya igũrũ nĩguo gũkinyanĩria ũreri mwega. Arutwo a junior secondary nĩ magereire mogarũrũku maingĩ ma kĩmwĩrĩ oro hamwe na kĩmũtũrĩre ũndũ ũmwe na kwĩruta maũndũ maingĩ na koguo harĩ bata wa gũkorwo magĩtukana na mũingĩ. Na mĩaka-inĩ ĩno ya ũnini wao arutwo aya nĩ mabatiĩ kũigwo rĩera-inĩ rĩega rĩa ũreri nĩguo kũmakũria na kũmarũnga kĩmeciria. Nacio irathi iria ciakĩtwo nĩ President Mũhuru Wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ atarĩirie atĩ nĩ igũteithĩrĩria kũhũrana na kwaga kwa irathi mathukuru-inĩ macio. This financial year, a total of 1.96 billion shillings has been spent for the school feeding program because the remaining period until the expiry of the financial year, we are well taken care of and there will be food in each and every part of these counties. Oho Machogu nĩ ahithũrĩirie atĩ thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na mũbango wa ũheani wa irio mathukuru-inĩ na makĩria kũrĩa kũgũmĩirwo na ng'aragu na njĩra nene. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Kariũki wa Nduati. Na kana ĩyo riboti nĩ ya mwandĩkitwo ti Kariũki wa Nduati na ĩrĩa agĩtũharĩrĩirie igũrũ rĩa minista wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa agũgĩkinyĩtie mbere ya bunge gũcokia ciũria. Na nĩ gũkĩririkana atĩ onake minista wa mahinya ma kũhũthĩra nĩwe Davis Chirchir onake nĩ agĩkinyĩtie mbere ya bunge ĩno gũgĩkorwo agĩcokia ciũria itiganĩte igũrũ rĩa ũtambia kana ũtambia wa hinya wa thitima. Reke tũgĩtigane na icio cia minista gũgĩkinyia mbere ya bunge tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ, na nĩ atĩ onjoria kuma taũni ya Maĩrũ gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Ndaragwa kaunti ya Nyandarua nĩ magĩcakaĩte na nĩ kũrũmĩrĩra kĩara gĩa gĩko na kĩrĩa maugĩte atĩ gĩkoretwo kĩrĩ gĩtango kwa ihinda iraya. Kũringana na arĩa makĩarĩtie marandĩkia mohoro maugĩte atĩ kĩara gĩkĩ gĩa gĩko nĩ kĩmatwarĩte hathara nene kuona atĩ ona onjoria matigĩkoretwo makĩhota gwĩkinyia cienderio-inĩ ciao cia indo na makĩria rĩrĩa gwĩkorwo gũkiura. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo. Mbolea ndio tunaomba kama wangelipata pali pengine kwa kuipeleka. Nĩ kĩrĩro kĩa aikari na onjoria taũni-inĩ ya Maĩrũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa kaunti ya Nyandarua magĩtetia kĩara gĩa gĩko na kĩrĩa maugĩte atĩ gĩkoretwo kĩrĩ gĩtango kũrĩ o gwa kahinda karaya. Hii town yote imekuwa planned. Sasa tukiona takataka kama hii hapa tunashindwa ni kitu gani imekosa. Kukinyesha huwa kunakuwa kubaya sana kwa wale watu hawana pali ya kukaa. Na yule mtu hana hata mabuli, huwa kukinyesha ni kubaya sana. Kũringana na onjoria aya na arĩa macakaĩte gũkorwo mateta mao makĩaga gũthingatwo nĩ rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie thengia wao gũkorwo matetete gwa kahinda karaya, maugĩte atĩ rĩu maraikara na hahũ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Tuko na shida kwa sababu ya watoto wetu wanachezea hapa, hawana viatu. Hii mambo na mbolea kunuka inaweza tuletea ugonjwa. Kwa hivyo tungeomba tu, hapa kuna kanisa, hapa kuna kitu inaitwa Sauni na Mpesa. Oho nĩ macakaĩte biacara ciao gũtharara kumana na agũri kwaga gwĩkinyia cienderio-inĩ ciao na makĩria cia irio Rĩrĩa mbura yaura, makĩongerera atĩ ona rwagĩ nĩ rũkoretwo rũingĩhĩte na njĩra nene. Kwa hivyo hata wateja wangekuja, walikuwa wanakuja wakakataa kwa sababu ya hii mbolea na hatuna uwezo. Kuuliza tukaambiwa lori ya county council ati iliharibika. Wakati imetengenezwa tukaambiwa haina mafuta. Kĩara gĩkĩ gĩkoretwo kĩigĩte hatĩka-inĩ mĩtũrĩre ya aikari na onjoria gũkũ, kuona gĩkoragwo gatagatĩ ka biacara itiganĩte na kũrĩa gĩkoretwo gĩkĩruta kĩhera kĩũru. Mapendekezo yetu ni hii takataka iondolewe hapa na hii dumping site mahali ilikuwa planned itengenezwe. Ile sewage iko huko chini huko Kamukunga itengenezwe. Na tũgũkĩhoka atĩ ona kĩrĩro kĩa onjoria acio nĩ gĩgũkorwo gĩkĩiguo na magĩkorwo makĩrorerwo thĩna wao. Na tũgĩtigane na icio rĩu tũkĩrongorerie ndeto ĩngĩ ĩgiĩ ũteti, na nĩ atĩ mũmbunge wa Gem nĩwe Elisha Ochieng Odhiambo nĩ agĩikĩtie rĩtana kũrĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩwe Raila Odinga gũgĩkorwo agĩteanĩria mĩrũrũngano na gũgĩetha njĩra ingĩ njega makĩria cia gũgĩkorwo akĩneana mateta kana mendekithia ma ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Akĩaria arĩ mwena wa Matumbu gũkũ nĩ kaunti ya Siaya, Odhiambo nĩagĩtarĩirie atĩ Raila nĩ mũndũ ũkĩrĩ na ũigĩrĩrĩku oro ũndũ ũmwe na ũhĩgĩrĩru makĩria harĩ kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ, na ũguo agakĩmũthingata gũgĩkorwo agĩetha njĩra njega makĩria na cia kĩhoto gũgĩkorwo agĩthemana na maũndũ mangĩgĩkorwo hihi makĩmũthũkĩria rĩtwa, kuona atĩ nĩ agĩkoretwo akĩrĩ na kana igweta inene rĩa gũkorwo akĩhũranĩra ihoto cia mũingĩ. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo ya mũmbunge ũcio wa Gem. I want to encourage the people of Kenya. We have only one country called Kenya. There's no place we can go. And I know that Baba Raila is a statesman. I know Uhuru is a statesman. But I'm asking of them to pull back one step backward, to be able to bring peace to this country that we love so much. It is never too late. The Constitution allows you to demonstrate. But you can demonstrate today and tomorrow. But if you realize it's not the solution, we must always have a new strategy. I know Baba loves Kenya. The democracy that we enjoy in Kenya is because of him. I know the president is God-loving, President William Samoei Ruto. He would not allow the country to burn. Na tukiume nginya gĩcigo kĩa Gem tũkĩhiũke nginya kũrĩa kaunti ya Nyandarua, na nĩ kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri, na nĩ atĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩragĩthiĩ kana ĩragĩthandanire kwa mathaa makĩria ma 2 mũthenya wa ira. Aikari mwena ũyũ oro ũndũ ũmwe na arĩmi magĩtigĩtwo magĩtara hathara nene kũrũmĩrĩra mbura ĩno, na kũrĩa yagĩkorirwo ĩkĩananga magetha mao kana magetha mao ma irio na makĩria waru. Kũringana na aikari aya maugĩte atĩ mbura ĩno nĩ ĩragĩkorirwo ĩgĩthũkangia magetha mao, na marĩa maragĩkoretwo na mwĩhoko wa gũkorwo makĩanjĩrĩria gũkorwo makĩmagetha ciumia-inĩ 3 ciũkĩte. Nĩ maugĩte atĩ kana nĩ makiugĩte atĩ rĩu magĩtigĩtwo makũrĩirwo na kana magĩtara hathara nene kũrũmĩrĩra mbura ĩno, kuona atĩ nĩ ĩrakiurire mbura nene na mbura ya mahiga. Leo kulikuja mvua kali sana. Tulikuwa kwa nyumba karibu itubebe na mvua, kukanyesha ndani, mifugo karibu yende na maji. Hata saa hii tunashindwa tunasenda kulala wapi na kukula kupea watoto nini. Viazi saa hii imepigwa yote na mvua, mpaka mahindi, mpaka mboga kama hizi, kila kitu yote imeharibika. Nilikuwa nimepiga viazi dawa, ilikuwa inachomeka. Saa hii karibu mtu alie. Mboga kama hizi yote ikapigwa na hiyo mvua ikaisha kabisa. Tujawahi ona mambo kama haya tena. Tangu nizaliwe sijawahi pata maneno kama haya. Milima watu wanataka msaada wa dharura. Watu wanataka mbegu, hawataki ati kitu ya kuchezwa nayo mbegu, kwa sababu shamba zao zimelimwa na ni mvua ambayo mvua ya masika ambayo inaitangwa mvua ya kibunga. Ile inanyesha huko katika nchi zingine. Imenyesha huku, imemaliza mashamba, na hata sisi tumekuja kujionea kwa sababu ni maajabu. Hawa watu kama 300,000, 1,000 kumeharibiwa mahindi ile ilikuwa imepandwa. Hawakuwa wamepewa na serikali hiyo mbegu. Walikuwa wamejinunulia viazi, kila kitu. Yani tuseme mmea aina yote ya mimea, horticultures and cereals seeds have died. Zile zilikuwa zimemea. Watoto hawana hata kitu watakula saa hizi. Manyumba ingine imebomolewa hata mabati. Kuna takikana kuletwa mabati. Hakuna mabati nyumba zingine. Unajua watu wote hawana nyumba za nguvu. Wamebomolewa. Already siko na mashimo. Na kuna hitajika hata watu wa stima wakuje waitengeneze, watu wengine hata stima huku hawana. Already ni maneno yanaongewa, hakuna kuni kwa sababu mvua imenyeshea watu, na hata tuseme si chakula peke yake, hata chakula inapikangwa na kuni. Kumenyesha na barafu imejaa sana. Kunataka wakuje watengenezewe hii stima mara moja. Ndio wapate mwangaza, hata waweze kuona watoto wao na mahali watalala. Wengine hawana nyumba. Iyo ni kaunti ya Nyandarua na kuria mbura irakiurire mbura itakiriga kuonekana. Tugitigane na icio tukihiuke nginya kuria rugongo rwa bururi na ni kaunti ya Marsabit, na ni ati aikari a itura ria Bubisa gicigo-ini mbunge kia North Hall guku ni kaunti ya Marsabit makiri na gitumi gia gukunguiya oro undu umwe na kugira uhoro mirimu iria ikoretwo ikimakuriire maitho na makiria ya kansa na iria ikoretwo igicũngĩrĩrwo nĩ gukorwo makĩhũthĩra maĩ magĩtukanĩte na thumu kũgerera tabarĩra ya ũtambia wa maĩ na iria ĩkĩrugũrĩtio mwena ũyũ ya mũigana wa ciringi mirioni 64 na iria ĩgĩkinyanĩirio kũgerera kambuni ya bũrũri wa Jerumani oro ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ĩno maugĩte atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ kĩguni makĩria kũrĩ aikari makĩria a 2000 mwena ũyũ. Nĩ maugĩte atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmahũmũra kũmahũmũra thabarĩ ndaya oro ũndũ ũmwe na kũmakũra hatĩka-inĩ ya gũkorwo makĩgomerwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ matukanĩte na thumu. This is a mega project which is serving over 2,000 households, and if you multiply by 6 per on average, that is quite a huge number. Every month, this is what I heard, every month about 3 people in Bubisa village passed away because of the bad quality of water. That's why it's so important to have a desalination unit here, and this desalination to address this problem as much as we can. So we found out that water user number is also increasing, and also the demand is huge. So in this now this particular borehole yields 31 cubic meter per hour, which is a lot of water. So desalinating it, of course, we can get 11,000 cubic meter per hour. PACIDA conducted baseline to establish the need, and through that we conducted socio-economical survey, and also we also did water analysis for the existing borehole, and we found out that the borehole water parameters is way above WHO standard. Na tukiume riu mwena wa kaunti ya Marsabit tukihiuke nginya kuria kaunti ya Narok, na ni ati ruhonge rwa guthaitira barabara guku bururi-ini niruo KENHA ni rugicokereirie mihango ya ukui barabara-ini ya kuma Narok guthie Mai Mahiu, nao ni kurumirira yo gukorwo ikihingitwo gwa thikũ 3 ya thutha wayo gukorwo igituika na kana gutuika thutha wayo kugia mwatuka munene na uria uragikoretwo uigite hatĩka-inĩ kana athii arĩa makĩhũthagĩra thabarĩ kana makĩhũthagĩra bara ĩno gũgĩtabania mĩhang'o yao ya ũkui. Kũringana na aikari arĩa kana onjoria arĩa makĩhũthagĩra bara ĩno marakiugĩte atĩ magĩkoretwo magĩthiĩ hathara nene kũrũmĩrĩra bara ĩno kũhingwo, kuona atĩ maragĩcũngĩrĩrio gũkorwo magĩetha njĩra ingĩ cia mĩkĩra gũgĩkorwo magĩkinyanĩria oro ũndũ ũmwe na gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao ya ũkui. Mimi ni mkaaji wa Nairobi, lakini napita hii barabara sana sana. Kwa hivyo vile ilikatika, tumekuwa tukisumbuka sana, lakini vile serikali ilichukua hatua ya haraka, tunashukuru. Kwa hivyo tunashukuru hii serikali ya UDA, at least imeact kwa muda mzuri, sasa gari zinapita. Ilikuwa imekatika pia 2018. Kwa hivyo hapa inatakiwa iangaliwe vizuri, ibomolewe zaidi ya hiyo crack upana kidogo, manake ukiweka mawe pale pale tu, next time itakatika hivyo hivyo. Kwa hivyo tulikuwa tunasema ipanuliwe zaidi, iwekwe mawe ngumu na hiyo kitu isirudiwe tena, manake you have a lot of challenge. Hapa kuna hii dry pot, wajua kidogo kidogo inafanya kazi pia, hiyo inasimama kabisa kabisa. Economically, watu wa transport, watu wa hoteli nini. Kwa hivyo wanaweza tengeneza kitu kama concrete nini columns hapa mahali inavunjika, juu ilivunjika last time hapo, this time imevunjika. Kwa hivyo wakitengeneza concrete alafu waweke ka flyover, hiyo ni lasting solution. Na tũgĩtigane na cia ũkui rĩu tũkĩhũgũkĩre ciĩgiĩ mathomo, na nĩ atĩ arimũ 100 a gĩthomo gĩa CBC kuma kaunti ya Kajiado nĩ makĩgunĩkĩte na mũbango wa gũkorwo makĩamũkĩra mathomo makĩria, na nĩ itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩheo ũgĩ wa gũkorwo magĩkinyanĩria oro ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩthomithia arutwo na makĩria a irathi cia CBC. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩkoretwo ĩkĩgereire ihinda kana ĩkĩgereire mathĩna matiganĩte itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩkinyanĩria mathomo maya kana mathomo ma CBC kũrĩ arutwo matiganĩte, na nĩ hamwe na wagi wa arimũ aiganu oro ũndũ ũmwe na arimũ aiganu marĩ na ũhĩgĩrĩru wa mathomo ma CBC. Aya, na tũgĩtigane na icio rĩu tũkĩhiũke nginya kũrĩa kaunti ya Turkana, na nĩ atĩ atumia makĩria ya 100 kuma kaunti ya Turkana na makĩria gĩcigo kĩa rũgongo rwa kaunti ĩno nĩ marĩkĩtie gũgĩkorwo makĩhĩmbĩria mĩhang'o ya gũkorwo magĩthondeka mĩgathĩ, na nĩ kũhũthĩra kana gũkorwo makĩhũthĩra indo iria makoragwo makĩona, na nĩ itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩyethera ũboco. Kũringana na atumia maugĩte atĩ makorirwo makĩhũgũkĩra kana makĩhũgũkĩra mĩhang'o ĩno thutha wa gũkorwo kana thutha wa ng'aragu ĩrĩa ĩragĩkoretwo ĩgomeire na makĩria gĩcigo gĩkĩ, na rĩu magĩetha njĩra ingĩ cia gũkorwo makĩhũnia. Nĩ maugĩte atĩ tabarĩra ĩno kana mĩgathĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩamũkĩrwo na njĩra njega, na kũrĩa ĩgĩkĩonete nginya thoko mabũrũri-inĩ ma nanja ta Europe. Ũndũ ũyũ nĩ ũgĩkorwo kana nĩ ũgĩtanyĩtwo gũgĩkorwo ũkĩmateithĩrĩria gũgĩkorwo makĩhũra njeki mĩtũrĩre yao, oro ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩtwara arutwo kana ciana ciao macukuru-inĩ. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo kuma kaunti ya Turkana. Ufugaji wa shanga itasaidia pakubwa wamama, kwa sababu environment yetu imekuwa ikikatwa kwa sababu wamama wanakata ndio wapate makaa ya kwenda kuuza, ndio wanunulie watoto wao chakula. Lakini sasa juu mambo ya ushanga imekuja, watakuwa wanatengeneza shanga, watapata time ya kwenda msituni kukata mamiti, na environment itakuwa secured, itakuwa inakatwa ovyo ovyo. Juzi tumekuja hii training ya hapa ya serikali. Tunaomba pia serikali tutafutie market ya hizi shanga huko nje nje. Juu Turkana wote wanajua kutengeneza shanga. Hakuna mahali penye unaweza kusia hapa. On alternative livelihood through value addition. Women from this county have been doing basketry. Now we are adding leather to their beads. And as we all understand, these women have been doing beads for a long time. But they don't know, they don't do beads that are value added. So for them to fetch more money from what they do, we are actually here to do value addition. Na nĩ ikinyũkia rĩega na makena kĩonereria kĩega kĩa atumia acio kuma kaunti ya Turkana, na ona nĩ rĩtana rĩega atĩ kuona atĩ magĩkorwo makĩhĩmbĩria njĩra ta icio cia gũkorwo makĩhũnia atĩ to nginyanagia magĩkorwo makĩhoka ũrĩithia wa mahiũ na ũrĩa ũgĩkoretwo kana ũgĩtwarithio kwa ihinda iraya makĩria kaunti ĩno. Na riboti ĩyo nĩ ĩragĩtũteithia kana ĩragĩtũhe kanya tũgĩkorwo tũgĩthiĩ breki itũ ya kahinda ga kerĩ, no ĩndĩ ĩngĩkũririkania ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma Mũthingi TV oro ũndũ ũmwe na kwaranĩria na ithuĩ Kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria ngĩkwĩra gũkũ nokuo kĩhumo gĩa gũtherema. Njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini tũgĩcokereria na riboti cia kũrĩa iharo-inĩ. Hĩndĩ ti ĩngĩ nĩ rĩu na Best Now arĩa marakũhe kamweke ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000 mbeca baribari na njoherera ya mũigana wa ciringi 50,000. Nĩ ũhũthũ, ũratũma ciringi 99 kũrĩ paybill number 137171 account name ũgekĩra kiugo mũthingi. Wĩhotanĩre rĩu. Nyengoikara ndakwinera kungai Nditoka kuga ni wega ndo kumanĩtie kũraihu. Ciako itira mĩhaka na nĩũhingagia njĩra nĩyo ciaku. He mũndũ ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro ĩ nĩngũmĩũria. Nĩngũkuona, nĩngũkuona nĩ kaba habe mũtĩ igũrũ. Na gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ ta nganja rĩu nĩ kũhiũka nginya kũrĩa iharo-inĩ citũ nakuo tũkĩrore ũrĩa ciana cia atumia iragĩthiĩ na mbere na kwĩgarĩka. Na rĩu ndĩrakĩenda tũkĩrore riboti ĩgiĩ mũtwarithia wa ngari cia mahenya gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ atĩ mũtwarithia wa ngari ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Carl Tundo akĩrĩ na kamweke ga kana gaceke ga gũkorwo agĩtetera ũhotani wake na makĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos. Ũũ nĩ thutha wa njorua na ngũthi ya macindano ma ũtwarithia wa ngari ici nĩwe Baldev Cheja gũkorwo akĩingĩra mahenya-inĩ maya.